Gũkũ mĩhang'o ya gũcokia ciana thukuru ĩnyitĩte thing'a, aciari magĩka meharĩria ma mũthia. Kahũa nĩ keru kũrĩ anake arĩa moyaga mweke ũyũ kwĩyethera ũboco na njĩra ya gwĩkĩra marũri na marĩtwa nguo-inĩ cia arutwo, o hamwe na indo ingĩ iria makoragwo metĩtio magĩcoka thukuru. Thĩinĩ wa taũni ya Nyahururu nĩ tũcemanĩtie na anake aya erĩ nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia uniform, harĩa mambĩte hama yao, na haha o macũthĩrĩria mũndũ aingĩra nduka-inĩ ĩno makamenya nduano no kinya ĩnyitie kĩndũ. Kũringana nao, mambaga gũtiganĩria mawĩra marĩa mangĩ makoragwo makĩruta na kuoya kanya gaka kũgetha kĩmera-inĩ gĩkĩ. Tũkoragwo tũkĩndirũ na ũhoro wa kũrĩba cukuru uniform, na wĩra ũyũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ tũthomithagia ciana na tũkarera ciana citũ. Nguo ĩno twandĩkĩte rĩtwa ta rĩrĩ, tũrĩhagia kũringana na ũrĩa twaiguithanĩria na customer. Wakorwo nĩ rĩtwa, wakorwo nĩ marĩtwa merĩ, wakorwo nĩ admission, bora tũmũiguithanie na mũciari nĩgetha ndũkahinyĩrĩrie mũciari, na nĩgetha mũciari nake athiĩ akenete na mwana athiĩ agathome. Haha niho tũkeyonera wa ũboco, onokorwo nĩ season nini, no nĩ wĩra ũtũteithagia mũno tondũ tũhotaga gũkĩta mahitaji maitũ ma o mũthenya, ma bamĩrĩ citũ, ona ma gũthomithia ciana citũ. Mishek Mwangi mũthenya wa kiumia arutaga wĩra wa kũhunjia, no ũmũthĩ araruta wĩra ũyũ wa gũcora marĩtwa nguo-inĩ cia arutwo manyitanĩire na mũrunawe Martin Mwangi. Wĩra ũyũ nĩ talented, nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, tondũ ta niĩ kwanja hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga, wĩra ũyũ warĩ art and craft, koguo nĩ wĩra wa mwarimũ. Gĩthomo nĩ kĩega, ciana nĩ ithome nĩgetha cikona ũndũ cingĩgwatĩra. Ndaikarire ũguo ngĩona atĩrĩ, kwĩ opportunity imwe ciũkaga mũtũrĩre-inĩ, o ũndũ ũgĩũka ũhingũraga chapter ĩngĩ ya mũtũrĩre. Rĩrĩa ndonire cukuru nĩ iracokwo, ngĩa na rĩciria rĩa kũmenya nĩ atĩa ũngĩhota gũteithĩka na ka opportunity kau. Aciari arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya kũhĩtwo nĩ mathaa na kuoya mweke wa kũrutĩrwo wĩra ũyũ nĩ njamba ici igĩrĩ makĩonania gĩkeno kĩao, amu wĩra ũyũ kũringana nao nĩ wĩra ũngĩmatera mahinda maingĩ kũruta. Bata wa kwandĩkĩrwo marĩtwa nĩgetha mwana ona angĩthiĩ kĩndũ gĩake aige ũru, kĩndũ kĩu nĩ gĩkũhota kuoywo nĩ andũ, nĩ atongoria a cukuru, na nĩgetha mahote kũmũigĩra wega na nĩgetha ahote gũcoka na kĩndũ kĩu mũciĩ. Kuwekea alama kwa uniform, najua hakuna siku hiyo hiyo kitendo ama hiyo chombo ambaye ya mtoto wako itapotea, sababu iko na jina, majina yake full. Ona gũtuĩka gũtirĩ wĩra ũtarĩ moritũ maguo, njamba ici igĩrĩ iroiga kũira wĩra no ta gwetha gacĩra ga thĩna, makiuga o marĩ cemba kũruta wĩra o wothe harĩa mawonera. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ wĩra nĩ wĩra, na wĩra no ũrĩa ũtarĩ mwambie. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.